Kuma mweri-inĩ wa gatandatu mwaka ũyũ munini wa President William Ruto acerete Nyeri maita matatu, Murang'a maita matatu, Nyandarua merĩ, Kirinyaga merĩ, Meru maita mana, Tharaka Nithi maita mana, no Kiambu nĩkuo aterĩga gucera na wikendi ĩno akoretwo icera-inĩ kaunti-inĩ ya Embu. Mnajua Mheshimiwa Rais alisema mimi ndio nitakuwa nakaa hapa kichochoroni kuangalia barabara gani imetengenezwa gani imetengenezwa. Urugari wa macera maya make gatagati ka bururi ukihahura ng'etheria kimakiria gikundi gĩa kieleweke makiuga ni arakiriria uteti wa gicigo giki. Guothe arithie no mukambisha uteti yake atia yoneke tondu gite kiu aikarire ni gite gĩa uteti. Deputy President ti bureaucracy. Ona atongoria matare ya kiuteti ni matetetie urugari wa kiuteti gicigo-inĩ kia Mount Kenya uria maugite ni urahatika uthii wa na mbere. Barabara inawekwa rami na hiyo siasa ama inawekwa na Uhuru? Ni wira muritu muno wa kuiga thayo na muno riria kwina ateti mithemba miingi mareyethera kwiyethera na kumenereria andu angi. No niki gicenjetie gitaru-inĩ gĩkĩ gĩa gatagati. Mutaaramu wa maundu ma kiuteti macharia munene arauga kuma president auga uteti utiganwo naguo na andu marike kuruta wira hau niho Mount Kenya yatukanĩire. Njuge uuge kuinire andu aingi maroria ciuria kurathia atia tondu andu aya matuite ati ni watongoria ri no iconoko menacio. Angi marauga Ruto akoretwo agithiururuka gatagati ka bururi gwikira mukonde uhoro uria President Uhuru Kenyatta aririe rimwe hindi ya kambeini akiuga arikia miaka yake 10 Ruto niwe ukoerera wathani. Tabarĩra iria Ruto akoretwo akiruguria gatagati ka bururi iratuika atanyite gugacihũthĩra kwĩhũrĩra ndebe gĩthurano-inĩ kia mwaka wa 2022 na nikĩo gikundi gĩa kieleweke gikoretwo gikihamurithania nake na kinyagia aria Amerikanaga ni mamunyitaga mbaru ta ngucanio cia ica ikuhĩ kĩharũ mukuru-inĩ gatagati-inĩ ka mũmbunge Ngũnjiri wa Mbugu na Minista Mwangi Kiunjuri hamwe na kũngĩ gikienda Ruto ndakenjere mĩri yake iria mũingĩ ũngĩhũthĩra gũkamuthura. Wa ngucanio andu makiyethera ngumori na tondu Uhuru ndagakorwo kuo 2022 ri na mbere yo ri kuri andu marenda magatuika ati nio magakorwo makiuga urimu uria turonire Murang'a ni tondu ucio ni urimu ndwagĩrĩirwo na hanini. Hatutampa wewe kura na nguvu ati ni lazima ufanye kama ni bunduki unatuwekelea, hapana. Na kuona Ruto na Uhuru mathuretwo maita merĩ makihũthĩra ũingĩ wa kura cia gatagati ka bũrũri na Rift Valley, Ruto aratara kura cia Rift Valley ire mũhuko na cia Mount Kenya nĩcio ararimĩra na kinyagia nĩ anjĩtie gwetha cia kuihũrĩrĩria gĩkabũ kuria ica ikuhĩ arahũrĩte kambĩ kaunti-inĩ itiganĩte cia gĩcũa-inĩ na rĩu arikĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kibra gũkũ Nairobi kugerera McDonald Mariga gwĩthima mayũ na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Angĩka wega mũno Kibra na angĩaga kũhotana nĩ ekuona ena support. Ndũrĩrĩ cia Kenya nĩ iramwenda. Ithabu ria Ruto nĩ rĩmwe rĩa marĩa makoretwo meciria-inĩ ma President Uhuru Kenyatta uria ogia maundu ma kiuteti marauga ndangĩthiĩ hanene ataheanĩte mũrũgamo wake uria akaheana akiririkanaga ndama cia kiuteti no icenjie na hihi ihutia bũrũri wage na njĩra njega kana wĩkore ũkĩũrania gwathi atia. Raila na Ruto ndio matũire hamwe nĩ andũ moyaine mũno 205 ri Raila na Ruto mari mwena uyu ya orange na ki na marigo ciugo iria ikauma kanua gake kuringana na mawoni make ati angĩenda rũrĩrĩ rũthiũ hĩndĩ yake nĩ akaruta. Hatirĩ nganja Ruto ndegũtiga gucera gatagati ka bũrũri na kana nĩ abatie kana ndabatie nĩ ndereti ĩgũthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.